We mwega, ona niende mwega jita wajeri waka mauta fale la nere ketwara nerie. Dereti to mudhe nyawo mudhe tingeni, nyodo tuwa na aliriria, na noto hudhi ya nabere na kuwa aliriria, ginya higwelea heko ya noga loruku dhene wafuru rio wito. Turale aliriria uhoro wa teenage pregnancies. Matukotole, shianani ni muno niro hada. No ukari guwati rere, mwanoyo ole wa miaka ikumina erere, kana mwana wa miaka ikumina etatole, kana ginyo na mwana wa miaka kenda ale. Araruta ku uhoro wa kumenya ate adoni makomanagia, ate ginya akagia na gukua ihu. Mwanoyo ole, todo dakinya nireti ere, dakinya neirie gukura guwakere, muturire wake urashe jiatea. Kana gaka gaciero thini wa muturire uyu thini wa mucio cio ri muturire wa kana kau uguikaratia iyo niyo dereti to ya muthenya wa umuthi na gutwikaga riate nguo no nginya nire kwaririo na ririru nire tete nguo koguo reke itwaririe dereti ino na tuikare twi matu muno nigetha o mundu amenye haria ekunyita itemi nigetha uhoro wa ciana nini kuhanda uthire thini wa bururi uyu witu thini wa studio. Tore na Dr. Jane Wakahe, ne gynecologist, obstetrics, na no aruta gawira wa public health. Na tore na John Wagatua, ne mutarani, na ne MC magogona ine. Na agenyera tuwe na udhini wa studio. Muriega. Yeah. Uhoro ni muiguete? Mm-hmm. Bas. Dr. Jane, leke nya beririe nawe. Yeah. Todo we gynecologist. Yeah. Nejue maudumayaru we ni umoe fiyo, na jirane ne fiyo. Yeah. Deda ututarerie numbers kana statistics dhine wafuru lide. Mm-hmm. Ihana atia. Ne, uhoro yu uhoro wagiriru ni kuwalirio kano wadua nini tumahute tiyo ni uhoro yu. Uyo ni odurathe niya kwa jahuru liwito muno na adua ige muno. Todo igia bajugi ate teenager ni aduwalia othe akuma miaka ikumi adolescent. Mm-hmm. Kinya miaka ikumi na keda age group yo. Ni otwitaga teenager. Tungirora tu acio othe ri o mwana ungioya ciana ithano cia miaka iyo umwe wao ni agite mwana kana ni akuwite ndarita riri koguo umwe wa atano mena ciana. Mm-hmm. Tucoke tuge ati mari gukinya na kuria miaka 15 kinya 10 na kedai umwe out of every two ena mwana aya ti andu mafati gukoma gigea ciana ici ni ciana ibati gutura wana mafati kurekererio mature wana wao na riu ni matuika manyina ta imagine mwana nyina wa mwana ni kiundu kiuru muno na turerirwo ati uyu bururi witu ni wana baithatu the othe ndeto cia kugia ciana icio cia miaka 10 kinya 10 na kenda kunyita nda ni mu bururi wa gatatu ithike uti undu wa kumakia ndu muno. Mm. Na uru ni ate andu aingi matirono uyu tari undu munene ona matirenda kwaria mehithaga uguo ati mwana wakwa ndangika uguo agatunganwo na nda igana uguo na mwana akugia nehithe riu no nginya tucuthiririe niki kiratuma ciana citu cithukirie wana wao cithukirie kana gaka ciaciara muturire na cithukirie muikarire wao wakinya tene tondu uri kugia mwana na miaka 10 ri ono ona gutwika dikadi ni itikiritie ati mundu no acoke cukuru no ucio muturire ni wathuka. Yes. Thengi muno dagitari nyambe joke kuria genera twina uthini wa studio ene ciana ici ne mungitwiragia guko na kuringana uria muiguite matura inire maithe ma ciana maya ici ri muraigua taria hari twa ni Saira Sigasiki na juge niguo mwana aciarwo no nginya hakorwo hena mudurume na hena mutumia na ruha turaririria uhoro wa pregnancy kana mahu ma ciana nini na niguo ukore kairitu kau nikagia ihure ni ugucemania hena mudurume tugeta riu ciana cia thikũ ici irakora kairitu ka miaka 10 ri nikamundu kagima uwe karora nginya tunyondo ni tuyumiritie uguo ukona mundu meni aliriria na nienda ku kwaragie kana kau athi hau agambi go introduce maundu matari ruma andu agima na gakora ni akomira na kana kau na kana kau ni kagihu na mwana gagiciarwo na no juge we wita mwana ri no agiriro gukorwo ukimenya ati undu ucio reka kahinda kau ri ti undu mwega na heka inda kare gagiriro gukinya niguo ugie mwana na niguo gakihota nginya kurera mwana ucio tondu wagia mwana wi munini ri uthiaga ukahira ta urarijectwo nginya kuma hau muciini
ona thini wa community ningi ugacemania na mundu ngenda ati gukuhimbiria ati arenda gukuhe githuri ya kuririra ningi akumunda kangi riu ningi ugithiathia hau ri ugakora ni wagi kana kamwe twiri ka tutatu ugiakinya hinde riu ya kuona mundu muthuri serious gukuhikia ri ugakora gukiaga ona nikio nginya uhoro wa single mother acio ingihite uguo muno ona nginya thini wa bururi Ruwe da studio akane mwaki ni hau agweta. Toko ni ruzuro ni mutorio ha. Eki tuti na bere na dereti hale ka undu agweta ka fata muno niki kiratuma ciana ici ciohe mahumaya wagatu atugwetere maundu maigana ona nigetha tucoke kuri dagitari. Undu wa mbere kana undu uria gashiki ekugwetete na this is one nigura rehe thina muno niki ndu gigwito over exposure. Twina thina munene muno wa over exposure. Ugakora mwana ni watuika ndu ni gukorwo ringi gwiciria me busy kaundu ugakorwo mwana waku nduri na quality time nake na mwana uyu ni umutigeire thimu ona ni urakora nginya twana kana ciana cia thiku ici kuringana na marika maria mekuo ena thimu nginya nene gukira muciari ena thimu igana ibuku riri iyo ici citagwo iPad kugura kora mwana uyu ri ena nginya thimu gutiri kindu atangihota ku access ukauma hau ugakora he kindu kingi aciari ni twaregire kwaria we na mwana waku ri ni mwaranagiria uhoro wa maundu maya moriri mwana waku ri ni murata waku ati undu angihutio ni mundu indecent tondu menye ni kuri ingi teenage pregnancy managa na rape tondu kuri ingi tari ya kwiendera na ni kuri ingi mwana ni kuhenereria urahenereria na kashira ka ugi muno no we na mwana waku ri mutire muikara thi mukaririria maundu maya openly we wita mwana waku we uko ni muciari wa muiretu tondu ni urakora kuri muiretu na aya ni aira ungimoria haha no ri waria na baba wao kana mamu wao uhoro wa uriri aya me haha na ni njui gutiri mundu ukinyitie nanga mwana bwana gacigi ukinyitie miaka thate magikwira gutiri ati magi garathe makani na mamu wao ko agikoro nginya ageni a mweri guka uraigwa muiretu arutirwo ni muiretu mwenzake kana tata weri kana kazi niri darutirwo ni nyina werazi ni nyina ukomuruta ri niki giko nginya maundu maya magikuoneka ni mekuoneka tondu wa lack of kwaraniria thegi muno ari ongetera Hamari tojita kwa Thiong'o wa Mwangi kana team zae. Nonye de kwaririria uhoro wa teenage pregnancy when it comes ni siana iria sikaraga salamu ini. Wakora muiretu arere iwo single room. Handu hauria marakoma hamwe na aciari na ciana ici ingi. Na aciari ni maranona na mageka maundu mao. Na mwana ucio e hau. Wacoka wakora aciari mareciriria mwana uyu ndaramenya kiria kirathi na mbere. No ni iguaga. Na matirihota kumwariria na kumurunga. Coke njuge ni mendaga ku assume tondu ugu ndagitari auga. Mwana uyu. Aciari aitu matiria embrace the fact that mundu no abie kumenya maundu maya tene. Ni undu wa maundu maria maracemania nao. Ugakora matirahota kumera no weke family planning no ona wina mundu. Mageterera thi imatare ne monie. Ningi ukariganirwo mwana uyu wagia ndai no ni agathumbura. So kwiragwo tiriri it's better the cure. It's better the prevention than the cure. Thank you muno rekei twambe tutithie ndereti tuhani nigetha twacokererie tumenye atiriri muturire wa kana gaka ucenjegia na njira ihana atia kairetu gaka kohanda karitini jakarta kinyaneirie ri muturire wa kairetu kau ucenjegia na njira iriku thutha wa kahinda gatari kuraihu